Thikũ ya gatatũ ya kambĩini cia mũtongoria wa ODM Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ, na ũmũthĩ Raila ambire hema kaunti-inĩ ya Kwale agĩcemania na mũingĩ matũũra-inĩ ma Mariakani, Kalalani, Msambweni na Ukunda kũrĩa endirie kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Na akĩarĩria mũingĩ, Raila nĩ anyũrũririe mũnini wa President William Ruto nĩ ũregani wake harĩ mũbango wa BBI ũrĩa augĩte warĩ na itanya rĩa kuongerera kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Mũbango ũrĩa Raila augĩte nĩguo Ruto rĩu arahũthĩra kwĩranĩra iturwa cia thirikari ya Kenya Kwanza angĩkorwo nĩ makahota. Tulileta BBI walipinga, tuliona kama walipinga ati oh, Raila na Ruto wanataka tu kupatia watu kazi kazi kazi. Mbona sasa unaona wafanya nini? Si mbona sasa zimeleta sijui ati prime cabinet secretary, simeona hiyo? Sione vile walikuwa na pinga ndio wanafanya, simeona wanafanya namna hiyo. Na ũmwe wa marĩa meyumĩririe mĩcemanio-inĩ ĩno nĩ wĩgiĩ mathĩna ma mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũigua mũnene kũrĩ aikari a mwena ũyũ, na Raila nĩ eranĩire atĩ angĩkorwo nĩ akahota gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana arĩ na mũbango wa gũkinyia mũthia thĩna ũyũ. Mambo ya dhuluma ya ardhi ambapo nasikia oh, sijui mtu mwingine ametoka huko, sijui Msomalia moja ameuziwa shamba sijui na nani, ati yeye jamaa amepewa pesa kidogo namna hii na shamba imeenda, watu sasa wanatimuliwa nje. Sisi tuko na dawa ya hii ugonjwa ya ardhi ambayo tutamaliza hapa kamili kabisa. Mũbango-inĩ wake wa kwarahũra rũhonge rwa Jua Kali, Raila augĩte atĩ nĩ agũtigĩrĩra arĩa marĩ na ũgĩ wa mĩthemba ĩtiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ nĩ maheo maratathi ma kũmateithĩrĩria gwetha mawĩra marĩ na marĩhi mega. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩkĩonekana arĩ njĩra Raila arahũthĩra kũng'ethanĩra na mũbango wa Ruto wa kwarahũra wonjoria kuma thĩ kwambata. Leta ile mpango mpya ambayo inaitwa recognition of prior learning. Watapewa, utapewa nini, karatasi ambayo itatambuliwa kwa upande ya kandarasi. Baba Raila Odinga atafufua kiwanda cha mnazi, kiwanda cha korosho, kiwanda cha sukari. Baba atatengeneza taifa, ndio akaanzisha azimio la umoja kuunganisha watu wo Maya magĩthiaga na mbere naguo ũteti wa nũ ũgũtuĩka mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana nĩ ũthire na mbere, na mwahũ wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ugĩte angĩkorwo ti Kalonzo kwamũrwo nĩ makweyeherania na ũteti wa Azimio. Kama Kalonzo anasaidia South Sudan, nawezaje kushindwa kumsaidia Raila? Nawezaje? Andũ-inĩ a Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.